Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ na kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩoguo nĩ ndĩrahimitha aciari arĩa mena kũu nja mena ciana matoĩ kũrĩa mangĩcitwara macirehe gũkũ Kinangop Vocational Training Center cigwatĩre kothi cia moko na nĩ megũteithĩka. Akĩaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ wa kothi cia moko mwena wa Kinangop, mwandĩki rũhonge rwa gĩthomo Nyandarua Vakumaisi Wambũgũ onete andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici nĩguo mahote gwĩkũria. Tũrĩ akenu ta thukuru ũyũ tondũ programu ĩno nĩ tũreheire andũ aingĩ na tũkahota gũtrain na tũkahota nginya kuonanĩrĩria kĩonereria kĩega gwĩ thukuru ici ingĩ. Nĩ tũrenda gũciũria onacio cihĩmbĩrie programu ta ĩno matũra-inĩ mao na nĩgetha andũ arĩa mamarigicĩirie mahote onao gũteithĩka wega. Ongereire mĩeke ya mawĩra maingĩ ĩrĩa ĩreyumĩria thĩinĩ wa nja wa bũrũri ĩrabatara ataaramu mohĩgĩire na ũũgĩ wa kothi ici na arĩa mena maratathi ma kuonania kothi ĩrĩa mathomeire. Programu ĩno nĩ ngwenda gũcokeria kaunti itũ ya Nyandarua ngatho, twambĩrĩirio nĩ mũtongoria witũ His Excellency Dr. Keri Badirisha nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ arĩa ajua kari kana mabundi arĩa twĩnao gũkũ within the county. Mwena-inĩ wao ayuthi arĩa magunĩkĩte na kothi ici Nyandarua nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũgunĩka kũhĩtũkĩra mĩeke ya mawĩra ma moko. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nasieku wa Kahũngũ.